Ndugamano ya kiuteti gatagatĩ ka Mutongoria wa ODM Raila Odinga na atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria. Gũkũ othe mathiĩte na mbere gũikanĩria mĩario ĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa mathiĩte na mbere kũmũrĩkwo na njĩra nene arĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano giukite. Ũmũthĩ Raila nĩekinyirie kĩgomano-inĩ kĩa hamwe gĩa ciama cia NARC na muungano mwena wa Bomas gũkũ Nairobi thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ kuma Dubai, kũrĩa okĩrĩire ang'ethanĩri ake a kiuteti a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na aria makoretwo makimugweta ta mubango wa thirikari githurano-ini giukite. Ameshakuwa waziri mkuu, ameshakuwa candidate, anashinda. Hii mnajua sina hiyo. Alafu anasema ati Ruto anaanza kwenda kwa platform. Ati msaidia mtabari kusema ati this is a government project. Nini hiyo? Upuzi, sio upuzi. Sio upuzi. Odinga akihinyĩrĩria noe moigĩrĩru mũno gũkayũkia ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta gĩthurano-inĩ giukite. Kwona arĩ na mĩbango mĩnene ya kũrehe ũkũria na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ mũgarũ na ang'ethanĩri ake arĩa augĩte matirĩ na ũndũ mangĩkĩra Kenya. Tukishika namna hii mwaka ujao mtaona mabadiliko makubwa. Lakini wale ambao wanatangatanga hawawezi kuleta hiyo mabadiliko. Kĩhĩri kĩa atongoria arĩa megwĩkinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩmekĩrĩire ũritũ mũrũgamo ũyũ wa Odinga makiuga Ruto ndarĩ na ũhoti wa kũrehe mogarũrũku mothe bũrũri-inĩ. Makiria kuona akoretwo agĩkuruhanio kaingĩ na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kĩonereria kĩa mwerekero ũrĩa mangĩerekeria bũrũri. Kwa hivyo Wakenya tujiulize, kama amekataliwa mpaka na Moi akiwa pale katika kitanda chake cha mwisho, amekataliwa na Uhuru Kenyatta ambaye anamjua kabisa, amekataliwa na Raila Odinga, sisi tutamwamini namna gani? Sisi tunajua yule ambaye atakuza uchumi ya Kenya ni baba, kwa sababu atakuza uchumi bila kuacha watu wengine nyuma. Hauwezi sema utainua wengine na unaacha wengine. Na sasa hata muungano wa Jubilee na ODM imeiva, itakuja kupakuliwa siku karibu, tunafikiri baada ya wiki moja. Sasa mambo imeenda mbali. Wale ambaye wako nje, tafadhali msije mkabaki nje, kwa sababu sisi ni mandugu zetu na madada zetu, tunawapenda. Tumehangaika na nyinyi ya kutosha. Tafadhali mkuje nyumbani. Hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria kuma ciama ngũrani cia kĩũteti na iria cianĩrĩire kũnyita mbaru Odinga. Ciama cia NARC na muungano nĩ cianĩrĩire kũingĩra ngwataniro-inĩ ya Azimio la Umoja arĩ meharĩrĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ, kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ ngwatanĩro ĩno nĩyo ĩkaiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ giukite. This coalition is an inclusive coalition. It's a coalition of the willing. And it's a coalition that is meant to bring about change in our country, to complete the economic revolution in our country, to empower the people of Kenya. Today, like the good disciples in the Bible, we continue to carry the flame of coalition building. He is the first person to do coalition building. And therefore today, we have again coalesced around ourselves of like-minded people. Kuna sababu nyingi za kuwa katika Azimio. Therefore, I'll not say now. We will say, kwa sababu sio watu tunaenda mahali kwa sababu tumekosa mahali pa kwenda. Tunaenda mahali pale tunajua panaweza kusaidia Kenya. Hapo vile tutafanya. Ngirivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.